in the nation that we have His Eminence Bishop Masenge, and I'm so much happy to get an opportunity to sit next to you, sir, and I'm much happy to have met you, and I see the steps that I follow to be one day an elder like you, holding the bolt to the same spirit. I'm so happy. Also, having you from the side of the lake all the way to come for us here in this particular side of interior Kikuyu, I am happy to see that love from your end as a founding father. God bless you so much. I'm sorry, whatever I want to say, I'll have the bishop next to you. We'll have to interpret because I use another language because I want to be very fast, and I'm very thankful because you'll surely bear with me, and because our mommy Felistas amesema, our dad used to say I withdraw, so I also want to withdraw from this language, and I withdraw. Bishop George na kanitha wothe wa ambassadors othe ahunjia athuri a kanitha na atongoria othe ndamugeithia muthenya rogoco. Ahunjia a kanitha ici ingĩ ciothe nĩ mwatĩo nĩ bishop na mwatĩo muno, na nĩkĩo ndaheo ithenya nĩgetha njarie handũ hanyu inyuothe ciugo nini, na nĩ mũkũnjĩtĩkĩria tondũ mũnyendete orona inyuĩ. Na Bishop George nĩ tũyaine makĩria ma mĩaka 15 hakuhĩ 20, na nĩ tũreranĩte na nĩ tũkuanĩte, na mũno mũno we hĩndĩ ĩrĩa ndaingĩraga to the standom nĩ ũmwe wa arĩa ndakorire marĩ athuri ega me wendo, tondũ kũrĩa ndambire kwandĩkwo wĩra nĩgetha hote kũnyitithia kĩheo gĩakwa wĩra nĩ Kameme FM, na arĩ mũnene wakwa na atũrire mũnene wakwa nginya harĩa tworanĩirwo, agĩcoka makanitha-inĩ na ngĩtigwo marendio-inĩ na ngĩthiĩ makanitha-inĩ mũno, na hĩndĩ ĩyo ndanjĩrĩria kwaria kĩrĩra andũ aingĩ mati understandaga nĩkĩ twaragia, no we nĩ andehire ndenderũ na akĩndwara na gũkũ thĩinĩ na gũkũ Nazareth na kũu thĩinĩ kũndũ, and he used to take me round, na finally marigĩrĩrio-inĩ bũrũri wagĩa na mbara cia ithurano, no we wandũgamirie wĩra tondũ no we warĩ na ũhoti, warĩ mũnene wakwa Kameme-inĩ, na nĩ twakĩrĩtwo andũ arĩa othe makĩarĩtie mĩario ĩngĩcogera ngũĩ nĩ wega makĩrũgamio. Niĩ anjĩtire kahora kĩnjĩra nĩ ũkwamba gũthiĩ o nginya bũrũri ũrĩa ikara wega, kwahorera nĩ ũgacoka, na nĩ wega tondũ nĩ makwagĩrire na ngĩcoka, na ngĩgĩcoka ngĩthiĩ Inoro ngĩikara mũno, ndacoka Kameme rĩngĩ, na ritarire ndũkũndũgamia tondũ ndingĩcogera ngũĩ. Thank you muno Bishop. Thank you for allowing to grow together with me and also loving me that much. I also be happy whenever I see you flying around. No Kihujia, no Kigiro airport, I always watch you. And when you cry in the airport when leaving Kenya, on leaving you are the listeners in the world, I really love the love you have for the church. May God bless you. Na negweda gaya jitekirie tukuranire view tukinya age ya Bishop. Thank you very much, sir. Handũ-inĩ handũ aya angĩ twĩna aini aitũ andũ a bata mũno mũno, chairman witũ Ben Githae gũkũ, na twĩna elder wĩtagwo Kĩgomo, nĩ njũĩ Bishop rũgama tu elder. Bishop nĩ njũĩ nĩ kũmenya harĩa mũgũtoteria andũ gũtotia hanini hanini nĩ ũndũ wa family. I know Bishop told me that he will handle that, and he's good. You know, he has been on the radio, so he knows how to do it. So continue being happy for the family. And also I want to talk about Lois on behalf of the pastors, that Lois, for you and your mom and your sisters and brother and the rest of your grandsons and granddaughters, we really take this opportunity to say we stand with you. We understand what has happened is what God wanted to happen, and we are thankful to see that our mom is a faithful follower of Christ. Na mwitikia mutumia mwitikia tondu tuonana keroshine tutire tuonana ringi, anyonete we tene hire ndahunjagia gukundika mwana kanini, we ni anyonire ringi ni ndiamuonire tondu ndaumaga na guku maguru na ukamute-ini kangĩgetagwo Kĩng'ero, na kabarabara karĩa mũico harĩ kona
ndauma na hau uguo ngaringirira ngoka wangie ngaikũrũka guo magũrũ kĩbĩcĩkũ rĩngĩ ngaringa gathĩga na ndakĩhunjagia mwĩmuto na nĩkuo ndakĩra mwanake mũnini na nĩ ndakĩnyamara mũno gĩtiribũ kĩu ihinda-inĩ rĩu tondũ ona Bishop Pippin Ngure haha arĩ mũkarimani wakwa na thutha ũcio akĩiya ndarama kanitha na erĩtwo nĩ Bishop Kuria maiye makambĩrĩria kanitha Gĩthũrai na tondũ ndametaga makahunjia gwakwa nĩ moĩ kwĩ ndarama inya marũgamirie ngari Bishop Kuria kĩra Pippin Ngure ingĩra kanitha ũyũ woe ndarama ĩrĩa ũkuona tũthiĩ tũkanjie kanitha na nĩ tũkĩgereire kũraihu and it has been a long journey tondũ I can say from Wangie all through to Mwimuto I found my foundations in the teachings of and the biblical understandings and the founding of the churches. I got to have a lot of legitimate understanding of founding a church. Now, Lois Kim by then was a shy girl that could not talk much, but she was just a good lady. I never find anything bad about her when I was here. Na andũ ao nyũmba yao makazini make nĩo mũno marũgamire naniĩ magĩgĩtwarana naniĩ mũno harĩ mwĩtagwo ni wa Njohi ngĩmenya Danieli Gĩchũhĩ ngĩmenya Jenji ngĩcoka ngĩmenya Lois Kim we mwene ngĩcoka mena Penina ngĩkora andũ very willing such that nginya kũrĩa tũikaraga wendo wake wa gũtwĩta gwake tũkarĩa mbũri nĩguo tũmire twende itũra rĩu. So we inhabit in the same areas, and she's a good lady. Whoever may have not understood her, it is because she is so brown, and brown people seem to be looking serious. But no problem, no any other problem. I say that because my wife is here. So Lois can know the love we have as a family. I know you are friends. Mami to Feristas, that's my wife, your daughter. Na nejue ni ali gusherera nikwenda andũ a kanitha wa priesthood please rugamai atungatĩri othe arĩa me haha nĩgetha Bishop one nĩ tũgũkĩte aingĩ nĩ tũkĩte andũ aingĩ nĩ ndĩrona nginya ũngĩ ũrariganĩrwo wa priesthood wĩtwo Prophetess Monica kũriganĩrwo mwena no ndĩrarora Mĩrũgĩ ndararirikana ona angĩ no maririkanio Sir James ndararirikana mena Ngaruiya tondũ wa nyĩmbo iria mainire I see all these priesthoodians, Bishop, they came, Lois Kim, this is the love the church have for you. And we want to say, we may have not know every other person, we may not have not know any other person in the family, but we know you. And because of you and that love, Nikorona tuehaha, and the love we have for this church, Bishop, we felt that is a comfortable place to be. And so we feel we are part of you in sharing the pain that cannot be shared literally, but we feel at any tokwedete, na newega wedocio umenyeke ginya neitora rere, ate aini all the army the bio the aramba inaga nyimbo cia wendo, cia rumena, cia kohonoka, cia kuha nyimbo ciothe megũkũ othe na nĩ wendo mũnene mũno harĩ andũ gũkũ mamenye atĩ Lois is just not a musician or artist, nĩ mũini wa ũtarani wa kũgoca na nĩ mũndũ wa gũkorwo kuo guothe nginya nĩ mũteti nĩ mũhoi wa kura nĩ mwarĩria wa thirikari nĩ ũposa rĩu tũtirĩ tũramenya nginya kĩama no tũgũthama we know we are still there, and kiona kisho ciothe gũtirĩ gĩgakua Ngai atuteithia. So ainia Kenya mehaha the senior most tacio matongoretio nĩ Sir James na no mũndũ mũini na mũthuri onake ũgĩthirũrũka gũkũ kaingĩ no mwage kũmuona tondũ athirũkaga na ndege gũkũ ũtukũ no ndo wa bũrũri, and he's a very good man. Ngaruiya haha, Regina haha, andũ aya nĩ andũ afata mũno, and atogo damonia Ben Githae na Elder Kikomo among the rest. There are very many here na Nedgakinoreji presence yao. I know the chairman, when you be given the chance, you'll know how to bite about it, and God will bless you. For me, digicokera riu ciugo ringi tondu de muthomu na ni kwa hujio ni mundu muthomu
na muthomu biu na riu nani ndikire muthomu ona ni ndaregire gukira haku kwa masters no turigithii no miaka no irege ni ndu wa macicio tondu uria mundu arakura noguo maitho marathii na mundu gukura mathina maingi muno hindu ndari mwanake guku ndathiururukaga kuma guku mwisho na mwisho ndathia maguru nginya utuku thaa ici ndingihota ona handu hangi ni ndirarorerwo njira na nikurathi gugakinya hindi ingi ona kuigira ngari ugakora ni thina munene muno tukimenyana na Royce ari muiritu mwega muno urathia hiuhite riu ndarora nginya murorere wake ndamuririkana ndamurigithane na kieha ndacoka ndarora na gutindikwo ni matuku to kwega tondu ni ararora inametie ngingo guo na tigwekaga hindi iyo ndaikara ndarora Beni Githaya ngaikara ngona ni ethwa aikaraga ni ethwa riu ngaikaraga ngarora kigomo ngona ruta rurimi ruri mwaru othe na tutiekaga uguo tene riu ngana sa James na taburukia guoko ahuritwo ni ithe ndu akuruma ngui sorry ndu akuhura ngui yani o mundu ena kiundu kimunyitite giukuru o mundu ena giukuru ena kio tararo cio nora mwamenyarire mwana rore Pastor Milka Jambi araina nginyekage uguo noguo tiguo inaga tukimenyana ni ndiramarora othe ngona maruo wa mumenya ni ndirona tu miaka ti miega ngithii miaka ni tukuhaya bishop mukirikia masi ino muhoere horo wa gukura nigetha tukure gracefully tutikage gukura no tukure with grace. It's because when you are aging with the pains becomes too much and too costly, too managing, but ukura na wega we ukuri ona thayo I think is better na nogwa tukuhoya ugeherera kibishop hori turirikana nginyo nawe tukure wega nigetha tukaingiraga ngari na thayo kuria na thayo tikurega irio ciothe wathi handu gatuka kigio ni uregire ndufia ndurenda turungi ndwendaga kahua ndwendete mutu wa ngano ndwendaga wa mbembe ndwendaga nyama ya nguruwe ndwendaga ya guta ndona nduyo wendaga ki nita we muthiru already riu mundu kwarega indo ciothe riu gakinyira ni ware mundu marega maundu mau mundu athamaga oriri akaregera gwa ciana cio ni atumia magathamira kwa mware buruburu muthuri agatigwo Wangige kana Wangige na muthuri akaregera kwa ng'ombe akagucia kanyumba agathama kwa muka na kikerega kwa ng'ombe riu mane mathina handu akinya gati mafuti mothe magwaku ndurarikia kurima koguo na kwene ndwagirwo guthii tondu ekoro gwaku ndurarikia ifuti ni ugakwira kwene ukigeria ifuti kwene hau ni arume ndirakira ri arema mucie waroga uguo reke ngwire ugacoka kuigwa tiri ushoke tiri na we kwene Bishop I don't know the weather Canada so I'm saying that I love how beautiful my sister Lois is and I feel bad when I see her feeling bad, not smiling the way she does. So we've shared the pain with you na nego tekete Ngai ni aguteithia ugukura gracefully tamamu wanyu no kure na thayo ni watwera hindi ngiria turi ukaringi ni uhiki angikorwo ni waku ni wega no ngikorwo ni ukwigie ni no ngohoe tu kono utigana na maundu mau you are better that way tondu Paulo ugite mwega mundu eikarie ungionera mathina kihiko-ini ni gukararia Paulo na gutua Paulo ari muguruki we mugi muno we hikanie we Paulo ugite otiga coka we muru muno ukagira mundu riu mutire hamwe riu nduri gwake riu nie Lego ikaranga tariu ni koretwo ikaraga na mutumia ora ringi ni nina gathiko ithatu ndie ndamuona no turi oirio imwe riu gagicoka ngona ngikire ngakiuga maundu ma no maigoti but I withdraw na mundu agegakorwo na thuri aya mafuti mundu ni agerangagia ona riu ngirora guthirukie maitho kundu anageria kungi kwaremire turi o guku ithuothe by the way guku gikinta githurano kura ciorire cia hitukire cia ingirire ciothe iguku ginya ballot box ciri guku warora uguo mundu arona kiranga ititheru uguo kwahunjio niguo tiri no ugacoka tiri yondo agitumike ure tuthi tukiumiriria tukikure gracefully na waremwo ni maundu mau tigana mo na maremwo tigana na muvio na wakorwo kanitha wanyu nduretekira muririkane Ngai ne tuhete kanitha wa Catholic ukorogwo guku guothe ungitukana na muvia o wothe na ndukorie no aparishiriku mwire akuhake mai ma baraka ni mathina maria we namo githomo githirire o hau
Nego twekaga finally. As I finish, Mommy Ferista, you are our mommy. We always do what Lois will tell us to do for you. Akitaka tukuje, atatuleta. Hawa wote, the whole team, we have her command. We have her instructions and we take them. So, when she wants us to come to you, tutakuwa. Na wakonyo na the other wangoi, nemwadirie maundu mega muno, megi wedi wa fafa wanyu. Kuhorwo na discipline, niyo tumite mtukeire tuwega, na muno hahahiti. Ati maino kwa hili mutikare ko himuhe ko muthene amenyaga mathaa maria murathie ni mahiti na agakihoya ngai angikimukinyia hiti agere kumunana kou ndikamurereja koguo I understand muthuri on muthuri muge muno ni amenyaga iritu aya ni iritu wega na riu tondu muriega ngohoya na riu mami no ekurekereria muikare wega mutikurio ni hiti na ni mwina ciana njega nacio itikurio ni hiti. Na the beauty we have seen ya guciara kwanyu ni uturo wa muthuri uyu, the continuity of your grandsons na ciana cianyu ni rio ritwa ria muthuri uyu rigutura. Koguo thii na mbere kurera ciana icio, thii na mbere kugia ingi, thii na mbere kurera wega. Mwenda kuongerera ore kugite nendaga ithano gukatana kuone twamuhingurira ongerera icio ithano akorwo njira ĩrĩa onaga na ciana nayo ithuĩ ta kanitha tũtiraingĩrĩra njĩra ĩyo nĩ yaku mathĩna marĩa ũkonera kuo nowe kwĩna WhatsApp group no gũtwĩkĩra group kuoma rĩu maũndũ nĩ ma thirikari rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ rĩu nĩ kwĩmenyerera ũrĩa ndĩramwĩrire hĩndĩ ya memorial ukamenyaga whatever you are doing you can find it being done by somebody else ndukeire we star na ndukeire we meini na niwe nundu ucio no utirio ni Ngai na wikore unetwo mundu ungi uri oho na ndiramwahire example njega muno ya Harambee Star aria tuimetagwa Musa Otieno na Onyiso na aria angi othe maroi kwi muvira no muvira ukiambiriria ona maronire Harambee Star githaka ona matiri mamiona maronire andu angi maretwa moshiri hatiri atike ona marigagwo atiriri ni ithuĩ tutha ona matiũĩ nĩ atĩa kũrathire na kumani na hau ri Harambee ore ndĩramĩonire rĩngĩ ira kuma hau ri tukamiona rĩngĩ October ta imagine hau ri we uretero kinyarira mucie kou uri kou muhiki ora wainĩte ũhiki waku no hikio kou uri okuo koguo we mubira rora no twĩke serious muthuri ucio oranyarira no aikare okungi na aikare na thayo koguo ni wega he maitũ Feristas ciugo cio waria ciĩgiĩ muthuri waku no amũra muthuri wakwa ti atumia mangĩhota kuga ũguo mĩaka yake hiko atĩ ndũrĩ wahũrwo ti ithuĩ othe tũngĩhĩtũka hau kũhũrwo by the way niĩ reke njuge niĩ ndindahũra mũndũ no niĩ nĩ ndahũrwo oh sorry I withdraw maundu mau matiagaga haro icio no undu uria we wa mane atiriri we must take care of each other. If you are having someone in your life, please take care. Negetha tuke mundu mwega unocio in your life. Now whoever has passed in your life, tasio marauga te fafa gaharia agafafa thire kasiana. We know all that happened in this life. Twana igira maundu-ini uguo. Kore matigeirwo ciana ni andu na mndu ucio tigukua makuite no magukuro ni monire matigana na horo ucio. Wagire gukorwo gikena ate muthuri ucio na korwo ni orire ni eruteirio utuku ucio arehire ciana na akiaga kunyitwo tone ngekite ndo anyitwo ni kanjo na wage guciara agerarite thiini ndungiaciarire koguo ni emenyereire watho akiaga kunyitwo nikio wina ciana niguo koguo umutie tu ona korwo ndari gwaku na inyu mwaciarire athuri mugithii ukimenya mutumia ucio nathire na twana tugwitaga baba ritwa baba rihana ria mweshimua it is very expensive to buy mutumia ucio wetikirire kugerera ruo rou agituma kugie kana ga gwitaga baba whichever condition in the other way in any way that you can show respect onagia ya tumia cio giteo ni undu no matumiru ngire thirikari ni yetagwo ya baba nikio witagwo baba to nige mutiri hamwe no uririkanaga he mutumia we ciana ciaku thank her again and again. So for me, I'm a man of peace. I love peace so much and I'm not very talkative. Dile mwalia muno na what I say is
tukima no taro wa bishop ona maundu maria twariria na to ni thoro wa gukua na to ni uturo ne mukuhe muno ne ngoda muthi muki bisectaga muki digestaga mukiuma haha. We are friends. Some of us, we work together. We are preachers together. We have different churches. Bishop ugatiriri ucio ti undu wa gututigithania uria mukuhi na uria muraihu uria dagia bao uria wendagia cuma uria wenjaga irima uria wakaga mathanduku ithuothe tucaragio turo marigererio no haha na no hagakunikwo uguo na ndundu ndungiugeka o uguo ndayama mwanyu yahingukire na ndui waingirite ku atia kwa kiro wira murute no mundu wo wira muritu no ningire guthondeke kawathondeke kirio twike uguo uhana ungirora mundu cio murigainie kuhindi ari kana kongaga kuhindi ari wanabe na marika maitu tutiari nabe ni mirengetike nuthu gikarengwo tutugereire maundu-ini macio tugatuika ningi tugatuika thuri tukarehe andu na ithu tugaciara. This is life. Tuturaga tuciaranaga uguo tuciare makanitha kanitha uyu ciare uyu tutiagirire kugia na any element of hatred because of any competition. I beg you to love each other and to appreciate each other and go loving each other, loving every church, loving every bishop, loving every singer. Uguo tu dona uria wakirie thitima ici tutire turamuona na tamenya mano guciarwa ciarirwo koda ciarirwo tutigire utheri-ini uyu he mundu akite juku eno maundu ma mothe ni andu na finally kuria turutire muthee rucini kuona andu tutigire ku Nyambura kugwitwo kwa Nyambura mahau gutigirira muthee ithanduku na Nyambura to mutigo kuwira no cio niguo atumiria ciarwo na ciangime hau tatua iko tutira andu tacio aya mangeigagwo no. So we have to start appreciating all and saying yes to all. No mehia na mundu moru na mundu nginyarara ciari na mundu ngi abuse muthuri mundu ngi abuse muka mundu ngi abuse ciana ucegirwo kumenwo ni andu othe na nyararwo muno na ugiririo nero uguo ti wega na ukikihota gukorwo ringi mwena bara na mutumia mutikamerehe guku bica-ini gukunja ikarira na ku murarwira withdraw no coke maundu macio mahuthe. I beg you as a man you have listened to many years nadire damunogia and thank you for the love you have for me. So Bishop George, as I sit down, I would love to let you know all the musicians from Kikuyu nation wako hapa ginyado agu itu Nyandarua ginyara metagwa mainagera mundu ateka tutura tewe gatutura. You see evire tone mundu ateka tutura gake agacoka thutha ucio akauga ati kenda gwika ugeke ningi o we no we raugite gatutura gakwa coka kauga kaire tukau no kao bado mena boy ingi huraga kaundiani makauga megageta megugete ri kenda gwiteithia mari oguku acio reu me hakwa nguga I'm so happy that I have represented many speakers from the Kikuyu region. Korea Lois, you have served so many years. Your sisters, walk with them, please. Now, your sisters, Lois, continue loving her and supporting her. Agatuika modo, muhekete yake mwedei. Number 2, as I finalize, wakonyo, for anyu, atikade toinene muno, retwarere githuku. It has been a big name, no do Aroisi. Na nyune to amenyo mwina ithuku inyuothe. So what you'll do as a family, you avoid any kind of fighting or disagreement. Odo wotho goto maroho wa muthuri uyu ukomete uthine ni odo amerio ni odo abarashianyu menyerai ritwa riri ginyarira mukauma thi tondu ni ritwa athi amenyereire na mutina mugwetane wa haro ti hau amuhurire na nimwagirire kuhurwo ona nyuhurai tututungi nigetha tugie muthenyo kuga mutugo mangihana ta marare matondu guka ndari ho matiramuigwa matiranda kumuhura mutuite tumahure twina Bishop George na ndawa yangi akigomo no ahure tana. You see, my ladies, my sisters, kindly wakonyo with your team rerai ciana cio ciothe mukipure twariri na nturikane na nyo wagoi eha wagoi. Please stand up. Eko Jenga, please. So I want you to promise me kaira muhoiro ne Bishop nemoje money promise that you'll keep this name. Just show me with your hand that you'll protect that name. Okay, thank you. I want you to show me mtasimama na mami hivyo tu. Nionyesheni pia mtasimama na Loi. Asante. Msiwe kwa vita, juu baba hayuko. Hata huyo Lois mumpende, huyo ni star, ni serebu wenyu. Hiyo never have ya nyune gorodia mushiyo. Mumpende tu, mumusapoti na mwedane na mutikana muraniyo ne neighbor kana atata na mama mumenyerere ritwa riri
muthuri ucio araikarire na leo na inyo mukinye miaka mingi mukona undu toyu. So we are happy for you. Mumetuonyesha upendo all through, and we really do appreciate. I'm so happy for this chance you have given me. Thank you, Lois. You are my friend, my close friend, my sister. I'm happy to be here with the whole church to say we love you and we'll continue praying for you. Lasia no arugamira na anima miakwa, you stood with me nginya gwitoka Ibaga. Okigerera mukundu kuraihu muno no kiurirwo nikio urona njikarite guku na timu ino na munene wakwa haha, because kama maundu mundu ekaga ni makarihwo ndukana noge kuriha. You didn't know one day tugakorwo guku tukiriha thiri ucio. Koguo continue doing good and always be happy. God bless you all. I'm so much thankful for the time you have given me. I'm humbled, and God bless you. We shall meet again. Thank you very much. My bishop, my Lord Bishop, thank you very much for the time you have given me. Thank you. No na nimwasaje mukana ndi ndaruga mahada muheki ugo mutigetheka ni undu cio ogima andu amari mwe matharauma kana no ona ni tukurite na JJ Archbishop na runo ni no ndu wakota kumuthekia na ndamuheki ugo gia gutuma mugatura ona hindo wakorwo wi haha ukahota kuona muoyo ucio ungi ni megetha maitho matikanore mana macio mangi riu no kundora mundu rete uguo no mwathani akiruma gato no gia tugakorwo twina o mundu ari wira wa katiguo tondu ona ida twari gwaka mbe ndingeciririe na njoki wa mburu na kiria tutingeciririe Archbishop no akorwo akinyete that level na maundu macio ruwe namo na nijitikitie maundu mothe no tiri ndamufutire wira afutirwo ni munene ora wale wakwa no ni gutumo ndagitumo ndakirwa wa gatatu ndari wa gatatu ndini wa leadership ini na ni no ganirwo ni Petangs tondu Petangs murata wakwa no aganire tiri ndamufutire ngwiciria Mr. Mwina mino uganire ndia mufutire no nginya maundu mangegithirie uguo ni undu wakwa ria hindi gutiri kwega moyendete gutuhinga na ndaga kuhinga station nake munene akiuga uria wareheire ndeto cio no ni JJ bas akirwo ta thio mwere athio agithiaga riu niguo gwathire atikire no ndungi. Allow me before I invite the Archbishop, we have to take the offering because we are in church setup. Gatiwo. And as we are doing the offering, twina chairman and adora mena kiria nigetha to identify nigetha tutikagia andu angi mekwanjia turia nime twina ashas ni mukuona mihuko hana atia gutiri mundu gikokete na mugo wa buruto ndagikore thini wa roho to that extent ati ni turahothithia koguo ashas ni megututeithia tafadhali na muthenya umuthi no turoria your assistance and je mundu ndo ni mekwagirira tugikoguo ni guhe my friend Gashara, Mr. Gashara okay wina ruburu na nigetha na nderwa andu aingi na ni mandu ni matugire digital Kenyans ni tutongoretie so gwisia namba ni ya treasurer wa ise namba treasurer hena ukaudehere namba yo ndiga tumigwete kana no menya Reverend Sir James treasurer uka nigetha heane namba nigetha mundu inayo nigetha tuke turikitie na nigetha tukorwo twi sawa na ngwiciria tungika uguo ni he ukorwo hega tondu toima hau no our Archbishop ukwaria and then after that we are done we pray for the family and then we move to the next level iria tugukorwo tugitongorwo ni the MCs then we will wait for that session ni undu wa aini itwera twendete muno makiria. Namba ya treasurer ni 0720 56 08 0720560892 niyo namba our treasurer aria marahotha kuhitukira M-Pesa no meke oguo 0720560892 haya 0720560892 na handu haku ina kigoco aini no DJ no atukanagia aini mundu aigwa rwimbo rwake agokokite nigetha tuthare mathaa kaida kara kauma ka aini DJ Toria watari hede anu adomariaga ona makanywa makahikania ona makahika kinyarere anu watonyire thafina weye ya mora
ugakorwo atia Jesu agicoka koira ria theru nindigatuona ingĩguũranĩrio okana ũthamaki na riri wa ithe